Minista wa tene wa ũkinyanĩria Eliud Owalo nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩerũ gĩa People's Prosperity Party PPP kĩrĩa akũhũthĩra gũkinyanĩria mĩto yake ya kũrũĩra gĩturwa gĩa ũpresident. I officially announce that I intend to seek the presidency of the Republic of Kenya on the People's Prosperity Party ticket. Augĩte nĩ gĩa gũkũũra bũrũri kuma ũkombo-inĩ wa kĩrĩu ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũkenya. These deaths, suffering, hunger and poverty are not mere statistics. Those that we have allowed to die are the victims of health system that is poorly designed, inaccessible or unaffordable. Owalo agĩtetia thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ hinyĩrĩirie akenya na magoti maritũ. As opposed to raising the level of taxation, what we need to do is to widen the tax base. Bring in the majority of Kenyans who are not involved in gainful economic activity into the economic bracket. And once you bring them into the economic bracket, they will correspondingly be able to pay tax. Ihinda-inĩ o rĩu Owalo akiuga muoroto wake mũnene nĩ gũkombora bũrũri ũyũ kuma moritũ na thĩna mũingĩ, akiuga nĩ eharĩrĩirie kũrirũkia ikonomĩ ya bũrũri wa Kenya. No Kenyan child should die because their parents are poor. No mother should lose life because a hospital is too far, too empty, or too expensive. We must build a Kenya where poverty is no longer a death sentence. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kĩhingũro gĩa kĩama gĩkĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. O ũrĩa matukũ marathiĩ mairĩrĩirie na gũkuhĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, noguo naguo ciama cirathiĩ na mbere ikĩrugũragio. Kĩama gĩkĩ rĩu kĩerũ gĩkĩranĩra kũrehe mogarũrũku na motungata thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.